kwa mari tujira Boniface Mwangi maito ndicio mami etagwo Emma wa Kiuru mutigaire na ndaciarirwo Taveta gerwo Nyeri na Nairobi na tukire muteti nyu ndo maundu mari ndonire ma ngero mekirwo hindi ya 2007 2008 na ndahorie bica cia ndu makihuragwo andu moragitwo andu macinitwo andu arĩa marĩ IDP camps na horo cio ukehe ihoru muno na nyu ndo akona horo cio ri ngiona kuhora bica ti kuiganu ndithite Sudan ngautirwo Funduki ni mundu cida kudatha kuhoro tear gas kone ndahorirwo ni borithi magicia de demonstrator na hindi ndahoraga bica no thiku cio mahoraga makimenya de demonstrator wera wakwa mbere mushara wa mbere nona ungigera supermarket ri adore aria ona mundu supermarket rugamite ri etagwo 54 udare Piper Tusker Mattress Sakati branch kwa wiki ndaheagwo 2,100 yadare mwana ri ndikiro rowe ni ihe ndikiro rowe ni ihe ri akudoro ni mai na agwe ngitigera mai ewora kwa gutufera na ndera kumenya kuhora gita ucio ngiajerie ndaruga cabaci umuthi ukaujerere ndaishaga ngari ngathie Nyeri yetha ngare cabaci soso soso twe TV ne ndi mutumia na ciana ria ndira meciria maingire njikaga atia ndia kora mithako ndo mathekagia muno ndoraga thikete thomaga mabuku na ni nyenda kona thinema ndu ndi muhuri bica no thinema ira koziga kwe ideas within regire koragwo ta hana to rimu ugeciria no cenjie maundu maturaga makoretwo kuo na muthenya umwe menya ati gucenjia ti event maundu macenjagio kahora na no makomenya gutuika mwenye gwetera na gutuika patient koguo ri kiru gia bata muno ri kumenya tiri etera no ndukanoge kana wicire maundu no macenjire muthenya ucio umwe kuri andu ni kuri Martin Luther ni kuri Malcolm X ni kuri Kenya ni kuri JM Kariuki Tomboya Dedan Kimathi ni Bidal Kagia mare kwege wende Ngai wende bururi ndwetikire muturire waku ubango ni andu kana aciari wibangire muturire waku ndu waciarwo ri uceragwo na ciara unique your fingerprint ni yaku we wika ti andu 10 kana andu 20 ni yaku we wika